Mundu gwitwo Kiraguri riria hotire kuhura thimu ri yakwa to ni aramemenya nginyagia ina kiongori ni ahurire akijire koguo wiko ngimera ndivira ini kari kiwe thimu ona nduranyiteka nginyagia na thimu akijira ihi ni ngugutariria no koguo ndungirigwo ni waste yakwa Musera arakira guyu okay jukira na riri jukira na kamufuto na ga t-shirt kana kanyanda ukirio kuona we na ihenya wiko ndi gwakwa kiragu waku na na nguo ni akijira we ikoguo nakaya hura na thimu ngeni ni ngikinya ri gitigerie twana twahuna nduhitetie we wake hurira njukita kiturahura no nyama turaria ni Karitu auge kwenda kunino gaka ni uria ekire mundu gwitwo Kiragu ndakinya ri Kiragu kaya kire nguo ndari nguo nyumba geta githerete ikarikia kagwi kindu orona ki ni hatu ciake laptop ciake system ciake cia nyimbo nyumba yo no furniture de kindu kingi nginyagia thimu Kiragu akindariria nikigura thire twambiriria hana turathi aririkanaga nginyagia haria augire we mwiri ni raigua te muhutie wero hairwo rutha takibia kigima o akiheagwo gathubu ecokerie arathagiro te mukuo kata kihara muthurire wanjiria ararite njaraga cau kogucio kahora riu urekie break na ndugakinya maguta urekie break rekia kahora kinya break kahora good rengithi dio kahora rekia break ukurekia break good la soka gwakwa pio good mundu cio ni ndereba kati ndereba arugame hau kidogo Jimmy kesa muikare haha arakimenya Giakonya kadio pare haya no athie kahora haya rethi tuthie ringi kahora muru ni atwarithirie ngari ni nitiraga thiro kau kahora umenenda gati thiro gaka ndigonye kahora kagonya kahora good soka gwakwa hanini soka mwena uyu ngi hanini ugu good gwakwa kidogo gwakwa soka na guku kidogo good soka ugu ukinyite buriki ukahora te gutengera mundu cio ni ndereba kati ndereba mundu cio ni ndereba ni mundu cio ni ndereba kati ndereba ni ndereba di uraigua te wi ndereba wega biu ni mwetikia nari murehaga ndari murehaga wega turaha akire ndereba urekie ukarekia mwire umenyigerie abotige akiga ubi ate akiga tarugo kukabotige tarukinyite oguo ri botige na nikuo nikuo kinyite hote kinyoguo ndoko gwikia ngari ndia botige ruka magogwa kwa ndui ngari ruraruta riu ruraruta nona ruka magogwa tena ruto wendo yoro wa ngari we ndoi atiri ikijagwa riri o break peke yake botige kinya break Karitu oba abotige yo kinyete to nuona ndareka ati toko mutariria hau acha ta mutaririe uma asa tia kumuruta ni mutaririe mutaririe amenye muthuri ndaruta gwa iguru rekia ndukirakia riu haha abotige no anyito mutaririe riu ri mutaririe te ukinyukia break kahora kinyukia break wakinyukia wakinyukia no ndoi ndakinyukia uma dware
Reke tuhoro nigetha tukorwo tukiambiriria kuhoithia wema ni weka ni kamuigua kuhoithia ndukihoithie Ngai turathimeirio tukuria ituike hinya thiini wa mwiri haria tuguthii ituhe hinya nondu thiini wa rĩtwa rĩaku na Mungu twahoya hau tarakinyithania wega tuhoithio nĩ njũkĩ nĩ hotaga kũhoithia mahoya macio mangĩ we no igua twahoithia wega ta weta weka no harĩa kinyĩtie hinya Ngai rĩ rĩu tũrathiĩ kũrĩa mbere yaku ituteithĩrie thiini wa mĩĩrĩ itũ na tucokie nginya harĩa tũrĩgĩthiĩ ili gucokie gutware ku hinya ũcio hinya wake wacio ikae uhanite atia thiku ici nĩ twakĩhoya nĩguo nĩ tũhoire irio ici Karitu ici nĩ ciaku njũkĩ ici ciaku ũguo nĩtareke ngũteithie ngũrũmithie kamwe nĩgetha njigua iracama kũrĩa no wega kaĩ irio njega kĩa ehewa cumbĩ ũrĩa mwĩra ehewa cumbĩ ũkogaĩra irio cumbĩ mũno cumbĩ ti mwega tarũma gaka ũigue ndũrabatara cumbĩ hau ũnjũĩ nĩkĩ kĩu ũkũrĩa tarũma ũiguaga gũtwarithia haya thank you very much asante sana thank you ndakugeithia mũrori wakwa mbore Nĩkĩoreherwo cumbĩ era mũndũ ũcio amũkarehe cumbĩ ndakugeithia mũrori wakwa coke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweka wakwa atĩ nĩtinamba kũrũkĩracĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Gukuua Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya gũcomment cokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku nĩ wega ngũrikĩndete tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited Promito wĩra wao nĩ gũgwakĩra mũciĩ na nĩ njũĩ rĩu nĩ ngũtwarĩte kũndũ kũingĩ hatirĩ na nganja nĩ atĩ Promito nĩyo kambuni ĩrĩa ĩgũteithagĩria kwĩgĩra na mũciĩ angĩkorwo wĩ hau wĩna itanya rĩaku rĩa gwaka either nĩ mũciĩ waku wĩna itanya rĩaku rĩa gwaka nyũmba cia gũkomborithia kana gwakĩra mũciari kana gwaka rũthingo ona kana rĩngĩ wĩna nyũmba ũrenda ĩko renovation rĩu no ithuothe no tũiguithanie tuge atĩrĩrĩ ati Promito niyo njĩra ya gwĩka ũguo nĩ tondũ wa mũgeni rĩngĩ watũnganithia rita rĩa mbere nĩ gatũgũtarĩrie Promito marutaga wĩra na njĩra ihana atĩa angĩkorwo wĩna kĩeya na kĩeya gĩaku kĩ hau ũguo ũthiaga gwa Promito ũkamera ndenda gwaka nyũmba ihana ũna magakũria wĩna kĩeya twĩna kĩeya magauka kĩeya-inĩ gĩaku makona kĩeya gĩaku ũrĩa kĩhana hĩndĩ ĩyo nĩ ũhingũrĩte construction account point itu ya mbere nayo ya kunyitana nawe nĩ kũhingũra construction account tukamenya wĩ witũ wahingũra construction account tugathi site visit tukona harenda nyũmba yaku ĩigwo kana ũiganĩre kũrĩa materials ingiuma twarĩkĩrĩria ũguo rĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities atĩ nyũmba ĩyo yaku rĩngĩ hũthĩra mbeca cigana gĩkarĩkia twarĩka gwĩka mathabu nawe ũgatũra ingĩenda kĩna mĩrango hano ingĩenda tairo ciano ingĩenda mabati mahano macio mothe twarĩkia kuonganĩrĩria rĩ twakwĩra wĩkĩre 30% ya cost ya nyũmba ĩyo tugacoka tugakufund 70% na ithuĩ enyewe twakuimplement project ĩyo ũtũrĩhage oro kahora acio nĩ andũ a mbere andũ a kerĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩeya na rĩngĩ ena handũ onete kĩeya no ũthiĩ wethe kĩeya na mũthogorane na mwene kĩeya mwathogorana mwene kĩeya mwĩra nĩ mũkwenderia mbeca cigana ũna ũcoke ũke gwa Promito ũcagũre nyũmba ĩrĩa ũngĩenda Promito magwakĩre thutha wa gũcagũra nyũmba na gũcagũra na kĩeya ciothe tũgeka BQ ya ciothe twakwĩra wĩkĩre 30% tũgabufund 70% ũrĩhage oro kahora na twakuimplement project andũ acio angĩ agatatũ rĩngĩ nĩ mũndũ wakire nyũmba na rĩngĩ akĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria nĩ tũkũrĩkagĩria nyũmba ĩyo angĩkorwo wĩna nyũmba yaku nĩ wenda ĩko renovation na ĩkĩrwo ĩtuĩke ya kisasa macio mothe nĩ tũrakorwo tũkĩruta na njĩra njega ĩtĩkĩra kuoya thimũ nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na gwaku nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩgũtwara kũndũ ngũrani o toguo njugire tũkĩambĩrĩria hatirĩ na nganja nĩ atĩ Promito nĩyo kambuni ĩrĩa ũbatiĩ gwĩciria hĩndĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩaka 0729506506 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩyakĩra gwaku mũciĩ mbere ya tũgeithĩtio nĩ CEO nĩ ngwenda tũgeithio nĩ Manjoki tũgeithie ndamugeithia muno na ndakena muno nĩ maitho ciothe tumĩte na twakinywa wega nĩ mwathani gũtarĩ mathĩna tuonete ona manini
ngai arĩ mbere tondũ ũcio ti hinya witũ no wa ngai ndirĩ na maũndũ magĩnguga man kamaiguaga geithia andũ mũkĩrĩaga Andũ geithia tukinyĩte gũkũ Urero ndugeithanĩtie. We Karitu to nĩ ngũrutĩte kũ host program ta ma host ta monire tuthiaga na mbere. Kĩarĩkire gĩtho nĩ raini tũgũthiaga raini. Okay. Ndũkĩmwĩre ũrĩa batiĩ gwĩka. Rĩkia. Nĩ wega twĩtie gũkũra tuumire atũnagĩra twakinywo wega. Atũgũcoka mathagũ ũcio. Acio ndũ. Nĩigua ta geithania. Ndũgeithanĩtie. Ndũrĩ wa mũkĩrĩaga. Ndinaigua. Mũkĩrĩaga handũ aitũ. Ndio kuna mũkĩrĩaga. Nyũmba itũ. Mũkĩrĩaga. Ta mũrũnge gakoo nĩ ngeithi tondũ ta mũrũnge Karitu ngeithi mũndũ ageithanagia atĩ ũkĩrwerwo geithia andũ aingĩ. Niĩ ndakinyĩrwo ngeithania. Rĩu muonererie. Orĩngĩ roreria mũthenya wa mũthenya ndamũgeithia na nĩ hĩndĩ twakinya nĩ hĩndĩ tuonana na andũ aya a gwitũ a Kagoni gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩona arĩ ũndũ mũũru hatirĩ ũndũ mũũru nĩ hĩndĩ twacabwo kanyamũ ga kũrĩa hatirĩ handũ hangĩ tuonete hena maũndũ mangĩ moru no marehirwo nĩ andũ ta aya a njũkĩ. Kamũigua no igua ngeithi ũrĩa ikoragwo ihana no igua mũtaratara ũrĩa Karitu atwarithia na mũtaratara nĩme kĩndũ akwendaga gũkuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgeithanagia ũrĩa agĩrĩirwo kũgeithanagia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwarĩria kũgeithia andũ no igua ũrĩa Karitu atwarithia na mũtara ikinya gwa ikinya we ndũkĩgeithania ũguo arageithania no kũiga marĩtwa maku nĩ marĩkũ Niĩ njĩtagwo Mũganjeri na gũtimũruta njũĩ gũtimũruta kũĩ nĩkĩ mũtakĩnjũĩ haha hana mũgeni nani andũ othe nĩ makũĩ how karĩ kanjũĩ ũrĩa Karitu nĩ aigua ena nganja nĩ aigua totara ndũnathimũthikĩrĩria njĩke mũthikĩrĩria nĩkĩ ai nĩguo atarĩria Karitu ũguo araria nĩguo watarĩria Chico ndakarĩria kaje ngũcokera rĩngĩ femeria gakathĩ nako ndamũgeithia rĩrĩa mũthenya wa mũthĩ twakinya gũkũ gwa Kagoni na ithuĩ tũkĩte gũkũ tũrĩ ageni ta agĩtĩo nĩkĩo twetĩkia na gũtirĩ handũ ũngĩ tũngĩona twĩna thĩna ndageithania ũru aca ndũgeithanĩtie ũru rĩu nĩũĩ nĩ kũnyitanĩte mũno Jimmy mwanake ũngĩ mũrata wakwa rĩ ekuma Naikuru akiuma Naikuru rĩ meha Nissan-inĩ rĩ akarigania na mũndũ ndũraigua ndenda ũthikĩrĩrie nginya njite mwanake Nissan-inĩ rĩ magaikarania na mũndũ nĩ mwana mwari maikari na mwana mwari rĩ makaima Naikuru we no mũhiki we mũhiki mũthaka nĩkĩ hũthĩre kiugo kiugo mũhiki mũthaka mwana mwari nĩwe rĩu ti mũhiki mwega nĩguo etagwo rĩu rĩ akona mũhiki ũyũ nĩ aramũrora ndararia rĩu maikinya atĩ megũkinya Nairobi rĩ magĩkora nĩ maranĩria makora nĩ maranĩria rĩ mwanake rĩ nĩkĩagwo thutha wa thikũ ithatũ tukimwetha thikũ ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ ndaroneka mũndũ uma ngari-inĩ tondũ kũrĩa akiumĩte nĩ agĩtuĩka nĩ akiuma rĩu rĩ mũthenya thikũ ya kana rĩ akĩhũra thimũ sabasaba ahũra thimũ sabasaba rĩ akiuga nĩ gũka njũkĩte rĩu oke gũtũhe ũhoro rĩu ũhoro wĩ haha mwanake hĩndĩ ĩrĩa morani na mũirĩtu rĩ mũirĩtu ekũhe mwanake ndawa me ngari-inĩ amũhe ndawa rĩ arathiĩ na mwanake gwake agatungatwo wĩ ngari-inĩ rĩ taraka nyite rĩ njita ũhoro wega maikaranĩtie tũikaranĩtie hana Karitu mwanake nĩ arona ũyũ nĩ mũndũ mwega nĩ mũirĩtu mwega no matiraria rĩu harĩa marĩirie rĩ ndacokire kwĩigua hĩndĩ ĩngĩ ndaiguire soba we rĩu rĩ agĩikara thikũ ta ithatũ
Aika thiko tithatu riu hari igwirire wega ri eyo ni ile ngari cia Murang'a akimenya ni kuinuka areka atia arainuka no we ri meciria make ri thiko ici thatu ni maramenyaga uria arekaga tondu mwiritu riria athire nake ri ambiririe kumuhe ndawa cia kuongerera thinga Kajoki aciogire mwanake aruta wira thiko ici Kajoki acioi kai oyo ndawa icio ndiriku ikero ready-ini wana cihuthira njuki ni ndirahuthira kamuigo ndo uri wahuthira kamuigo ndo wahuthira acha ni ndo wakathaimo ni uthagira riu ri thiko icio Simon ni muhunjia wa gwitu na ku witikio ni ati matinywaga ndawa ya thibitari metikitie Ngai ni agukuhonia oro uguo uri ndui kindu na kimwe ngihuthira na riu akinywa njohi no muhaka no ma utakebatie gukinywa ndawa kana kindu toxic yo takio ndawa no muhaka Samu teria gacumbi hau uguo nawe wa kurinda kanyam kanini wina kirumi kino na mutoro jibi tu wa kudatikiri uguo wina kirumi gutatirio ki ordinary gacohi okara kunyuaga ukaire kanini tu tariu ni uru muno akurehe gukuinukio utanyuite gacuba jibina ni tora uga ni kirumi niko ndi muhonoku tuka niko kura hara jimi makia mashimani ni we muhonoku ndi muthomu tikuhonoka gwa kuria kana kunywa ni kuhonoka gwaki ni kuhonoka gwaki tatheria hau undu tunginyita tikuhonoka gwa kunywa kana kuria ni kuhonoka gwaki kuguothe ndi muthomu we taru no unywe njohi we muhonoku hai nginyuaga na bikwira kumura tiri haido cio njohi yes necho ndo cio irinya ndiko mukonde gwa guko hawo ni hamwe njohi cio cio irinya na kekege na ndi ona cio na kuti tishira tuya ndangu mundu wa turega Karitu riu uri abatie gukuhe kitha ici wenda kigacumbi no muka agika kakaukaruru gwikirire tondu wendo wanyu ukwiruriria ndanyita ungi no hutithie hau weko ni para kuhutithia gwikirire rini kanini ngenda kuhutithia no ni kuhutithia hau uguo Samu ndwethera Karitu tubaru tungi mwethera tubaru tungi kenani ngirumire hoi mwana itu no odie ciragia ni maundu maku matingithuka ndeho umete kone yaka riu ri okuga atia Jimmy na ndaigua uhoro wa mwanake riu mwanake riu ri akoretwo riu akioneka agicoka ri ndari na hinya arauga ni ngoretwo wi akoretwo atari na hinya thiku is a true story ndambiriirie wira uyo atarathi yaku akaguthoka blue pill akaruta wira ni njiguite ona ni karugano ta kau mwanake agiuka akiuga atiriri agiuka agicera handu anga no thikoi we kugite saba saba ni rehe no eyo nake inuka kugo rari thika ni njiguite karugano ka mwanake thika agigithie kuria magicamanirie macamania na muiritu handu kirabu-ini ngwiciria kanyamu kagia cama muno kare mekunyuaga ndagika ya mwisho ri we ni akiinukire na inukire kwa muiritu uriku inukire kwa muiritu uyu ni kunywa manyua kanyamu ugo we korire kwa muiritu uyu ndaigua uri akamuigua kigauti mundu tangi mundu koi ni abatie kunywa kagwikirira ha kanyamu
Mundu wako. Mwaga munene muno. Nuko ngitura nyondo. Nikwenda kahindi. Nikwenda kahindi. Na wewe soketio gucoka ukumia njohi uguo. Nile kumukumia. Ndukumia njohi uguo ringi. Niko mkumia no kwa kira nyumba cia. Uria guguthie. Ona tumia na nyumba ya njohi. Ona wewe nayo. Hatikua. Kanyumba. Anajua kwa mali. Kula kwa tatari kwa nyama hii. Tutire nyumba yake. Kaje mwikere ha muri yangage ha na njuki. Tukagera aturi yangage na itha wore ai. Yeni. Kuma igania. Ndukimunina na nyama onake. Tutina nyumba yake. Ehe. We ko to Jimmy ni muhonoki. Acha gutikuhonoka kwa kuria. Ndio kwa kunywa. Tangu la mungu kunywa hali ya mwako kumugara kwa ndio mkunywa. Mwako gerege. Mwamushi mumetende mwana. Wagite kumutatiria. Ni mwako gerege. Tinyo mujigani. Riu kwira mwana kiagithie. Athi kuria kinu kire kwa muiritu ri. Kuria magiikarite ri. Mwana keri. Ni ararire thiko ta igiri. Kwa muiritu. Nyumba. Okay. Ararari. Muiritu mari andu ange mari airitu ange maikaraga nao broti iyo. Bama. Riu ndui ndari na nguo ingi. Nguo ciake ikihurwo ni muiritu. Kari muiritu mwega atia. Igithi gigicurio kuria rooftop-ini. Cia curio ri. Uguo mwana ke ndari kindu. Ndari nguo. Riu ri nake muiritu ri. Tondu ngwiciria we kamuture gake ni kau gatura hari. Ni araikuruka agathia akanyua njohi. Ni arona haha uguo aruthiriria balcony ni tondu angikiuma nja biu tondu ndari nguo ri. Ni araigua muiritu kana ni aramwona mari haria thi maikarite na iritu wenzake. Mari haria. No ndaramenya muiritu riu no kunywa maranyua. No ndaramenya muiritu uyu ri. Ona kuhura nguo ici ri ni strategy. Ndagathi. Tondu kundu ngikanja. Ona rugaro ndio utarumenyete. Ndire igwete. Riu atari agioka gutarire tondu karugano atarageria thutha-ini uria mundu akiuga maundu maria wanagerera. Arbendu imana na maundu maingi. Andu mageragera maundu maingi muno. Riu ati hari athiri. Riu agioka gwitariria andu auga atiriri. Ni kuona njangiri iri haria no kunyuira njira. Nani uko ndejaga. Ati muiritu ahiwa ngari. Au gaga kimukora. Mwanake akiri na megaruri. Asa na megaruri. Ndio na ndakire kindu. Ona ndakikira nguo cio uyu. Ati ngerwe ria gerirwo thikũ rake ta ithatu uguo ri. Ahora utera kirabu hau. Akiota gutiga njohi. Ndangenda itherũ riake. Riu thikũ ici andu ni maroywo. Ukarara no ucio muriganiti nake ni ukuoyo thikũ ithatu. Twarutaga wira nake. Na by the way riu ni gukoretwo na maundu maingi muno ma ndawa. He njamba twarutaga nayo wira etagwo kiragu. Kiragu agwika uguo Kiragu na agathi kuona mubira. O hau hao. Uria andu maugaga karoko athi kuona mubira. Athi kuona mubira ri. Agathi akona ati mari na kadenge. Agathi akona ati iritu maikarite orota hau. Na akona ni iritu wega. Athi akame akera wita thamia andu ario marehe andu ari. Uguo. Njohi ni enda mahwa. Ota kuona njira. Kiragu ri haikira akiuga ri mubira ona ni urahota kuoneka wega. Ndikuhota kuona uria bara. Kireherwo haria. Riria areheirwo airitu aria ri. Aririkanaga rugano nginyagia hau. No igwa Kiragu ni maiko rigi. Ona ni mundu eroragera tabarire no ni junior. Ni kunyuta horo uyu. Kumenya niwe. Kiragu kuma hau ri. Ndoyo ria makirikiriria maumire magithie gwake nyumba. Kwa muhiki umwe. Athie gwake. Okay. Amatwara gwake. Kadeno egene inukire. No aririkana arugano nginyagia kiuga ni marutwo haria marehwo haha. Magiuka guikara haria mari. Kiragu aririkana nginyagia hau. Thutha ucio ri ndangihota gutariria. Ndoyo ria gwathire. No ni araririkana ni mathire nyumba gwake. Riu Kiragu ri mande ni agugiuka wira. Riu ta mundu tuikaranagia nake ri na gitongi tuike concerned ka Kiragu kaguthiria atia ndanoka. Kiragu ni gwakinya thaa 4 ndaroka wira. Thimu yake ĩ ofu.
na ti kawaida ndarathondeka wĩra na mwĩrĩ ofu kindu ta thaa thita thaa mũgwanja ukwenda ate wanjeri kuhuhia nini ucoke muingurire ume ndaraona riu mundu gwitwo Kiraguri na ithuĩ no tware nyama na njoki tindikai kanyama no kaingĩ ona riu mwenda kuongererwo kange kana atia Karitu riu mundu gwitwo Kiraguri rĩrĩa ahotire kũhũra thimũ yakwa to nĩ aramemenya nginyagia ina kĩongo nĩ ahũrire akĩnjĩra koguo wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ wĩra-inĩ karĩ kĩwe thimũ ona ndũranyitĩka nginyagia na thimũ akĩnjĩra nĩ ngũgũtarĩria no koguo ndũngĩrigwo nĩ waste yakwa mũceraga na Kĩragu ũyũ okay njũkĩra na rĩrĩ njũkĩra na kamũbuto na ga t-shirt kana kanyatha kĩrĩa ũkuona we na ihenya wĩkũ ndĩ gwakwa Kĩragu waku na ndĩ na nguo nĩ akĩnjĩra we ĩka ũguo na kayahũrĩra na thimũ ng'eni niĩ ngĩkinya rĩ ngĩtigĩrie twana twahũna ndũhĩtĩtie we wakĩhũrĩra njũkĩ tũtakĩ tũrahũra no nyama tũrarĩa nĩ Karitu auge kwenda kũnina ũgaka nĩ ũrĩa ekire mũndũ gwĩtwo Kĩragu ndakinya rĩ Kĩragu kaya kĩrĩ nguo ndarĩ nguo nyũmba geta gĩtherete ĩkarĩkia kagwĩ kĩndũ orona kĩ TV ciake laptop ciake system ciake cia nyĩmbo nyũmba ĩyo no furniture ndĩ kĩndũ kĩngĩ nginyagia thimũ Kĩragu akĩndarĩria nĩkĩ gũrathire twambĩrĩirie hana tũrathiĩ aririkanaga nginyagia harĩa augire we mwĩrĩ nĩraigua ta mũhutie we no aheirwo rũtha ta kiumia kĩgima o akĩheagwo gathubu ecokerie arathagĩrwo te mũkuo gata kĩhara mũthuri ũrĩa wanjĩria ararĩte njara gacaũ kũgucio Kĩragu no kũng'ara na ndawa icio mũndũ nĩabatara njue maĩ mũno Kĩragu rĩ ona ahũra thimũ na thimũ yake atĩ tondũ nĩwe aigua atĩ akĩhĩtũka hau amwĩta amwĩra ingĩra mũndũ amũrie kũhana atĩa camba ũhũre thimũ ĩrĩkũ ĩro yũke rĩu nĩho twarĩirie Kĩragu gũkũ arũme mangĩkwĩra maũndũ na ndawa cia kũrebia na ici cia gũgwĩkĩra toro tiga rĩ mũndũ waku ũcio wa Naikuru auga atĩ aragĩtwo thikũ iria tu atĩ aroneka camba akĩinũka andũ arĩa mangĩkũhe rũgano arĩa manaheo ndawa andũ nĩmararutĩrwo wĩra mũru andũ manaheo ndawa nĩ ũkuona na nĩ twarangagia na andũ aingĩ matanaigua nginya makĩgweta ũguo ũngĩthiĩ handũ mũkawa-inĩ kana ũthiĩ handũ kĩrabu-inĩ ũthiĩ wone andũ maikarĩte harĩa kana mũndũ aikarĩte arĩ wiki tigana nake wĩra we tigana tha ndũgatukwo wĩra na nĩ ũyũ ndĩrateithia no narĩa nyama nĩ arahingũka na nĩ ũyũ ndĩrateithia nĩwaigua ũrĩa ũratarwo tondũ nĩ atuĩkire ndereba wathiĩ handũ waikara handũ mũkawa-inĩ ũguo harĩa waikara tiga na maũndũ ma andũ aingĩ na mũndũ wakora ndũgecirie atĩ no kũhurũka hurũkĩte atĩ ũmwĩtage atĩ mwambĩrĩria kwaria wĩra na tondũ we nĩwendete ahiki wĩmenyerere kĩ nĩguo nĩmenyerere ahiki toria Kagoni kĩũria amũrie kĩũria Kagoni ahiki nĩ maratwara andũ atĩa gote gũthikagĩrĩria ũgwati ũrĩa andũ monete maratwara atĩrĩrĩ ũkĩongerera njũkĩ na ũkĩongerera tũnini njũkĩ auga ndarenda ndũkũre tũngĩ ona wahũna njũkĩ auga we nĩũrenda tũngĩ ongerera tũnini nĩkwenda tũnini na ũkugĩte nĩ wahũna kanyama gatihũnagwo mũndũ wa nyũmba kahũnagwo ndũngĩrĩa andũ kaũngĩkĩrĩa ta ngũrwe atĩ tondũ nĩ ũrona
Tari we okire hakuhi kuria okiro ngima we iki riu ri ndihoro ndenda ngwenda gukwira atiri Francis reke nguhe kaundu twina good news na Karitu ongererwo menyage nyama itiriagwo muno ni waikaranga twara kuri kutite ndukariga ni acihuna ndimuteithĩrĩrie kuria haha tire na thina riu ri ndina good news Royal Heights ni rarikire Ntuambiririe Royal Heights niki Royal Heights niyo riu apartment ngwiciria ria nene muno ndaihu kuria Kahawa Sukari ya right I agree ndigwiciria Kahawa Sukari kwina nyumba ingi igana kiwango kiu na tung'ethanire na Northern City Northern City ni Gukuua the Kenyatta family yes first family twina nyumba nene muno hau ina unit makiria ya 90 nyumba apartment cia 3 bedroom DSQ kana 3 bedroom executive 3 bedroom 2 bedroom na area twitaga studio ni ta 1 bedroom convertetwo twina nyumba iyo nyumba no ri ni ithu twakite na ni ito ya Promito ni nyumba ya Promito ni nyumba ya Promito kindu 89% done ugu tutigitie 10% 10% rogo twathire turikiririe no ru ni available na nyumba no ri samtanegereria yukunegereria kafraya ke hawire shikwa kunegereria kafraya no re mwana ke ni kamuigwa ni toka kafraya ke uka ndakirire ja wathie kuhuhia athi kuganduka na zangu nyamwira ni ukugwithirio haha athi kuganduka ingira kaho iki ni buthondekere haha ui tutigatire ingira giteini uko etukire haha ui ya ndome dawa ikarania riu ri Royal Heights Royal Heights Sukari riu nyumba iyo ri ndakora niyo ndaihu muno na niyo nene muno thiini wa Kahawa Sukari haria hothe njerete cukari yothe ri ndiona ta njamanitie na nyumba igana uguo turi o haha muthia-ini wa cukari ugithie na mwihoko tung'ethanire na Northern City hau ni nyumba nene muno riu ni iguaga uria mundu augaga ati ni hindi ya kwibanga riu ni hindi ya kwibanga ndakwira twina 3 bedroom house executive ntakuwa iyo ina ginyagia DSQ ni 3 bedroom apartment no ina ginyagia DSQ yayo DSQ gatikirika nyumba ka mundu ka murutu wa wira okay haya ina kindu gigwitwo 3 bedroom ina 2 bedroom na ina studios okay are we together riu haha ri ni haria heragwo mundu athare oria kungihotekeka nyumba iyo ri ni kwendia trendia na ni ciambiriirie kugurwo okay ni nyumba cia kwendia na ciambiriirie kugurwo niho njukite riu ri apartment itirahutika Nairobi tondu iratharana gutharanu turauga atiriri ithio ngwira kamutaratara gaitu ni gakweria gukinyira mundu wothe tondu kwi mundu takahota kugura kia kana ringi ndakwenda kwikaria wiki uguo tutingimutiganiria nake na thutha no nginyagia nake tubange haria ekuhota kurira kana haria ekuhota guikarira yake kamucii kega kahoreire handu ngita haku nyumba iyo ri turauga kana ukoya DSQ ukoya studio okay kana ukoya studio turi hamwe kana ukoya kindu gitagwo 2 bedroom kana 3 bedroom kana ukoya ukire kingi ciothe ri ni kubuko irabuko na milioni ino imwe wega ni more than 91 units more than 90 units obuke na milioni ino ogoro kwenda 3 bedroom genda 3 bedroom ogo ni 2 bedroom genda 2 bedroom ogo ni studio teo oguo ucoke ri uge atiriri nigetha woe payment plan uge we ri ukwenda guturiha atia turikane tukwire payment plan iria twina cio kwi mundu wa mwaka omwe kwi mundu wa miaka iri turikanire icio ingi kuri no wambe obuku
to ne kubuko irabuko okay 3 bedroom with DSQ turamedia 10.9 million si hafra ino itu nyumba ya rumu ithatu ina DSQ 3 bedroom apartment ndekire na kitchen ndekire na ndekire ena kitchen ena bathroom ciayo bedroom ne en suite oguo maundu macio mothe iyo turamedia 10.9 million no abe membuke na ki na million yemwe 3 bedroom itare na DSQ iyo turamedia 10.2 million turemo ginya hau 2 bedroom turamedia 7.2 yes nayo iyo tureta studio na ti nyumba nini ni 35 square meters nayo turamedia 4.5 million lewe anwegera kanyumba Nairobi handu ri ukakuhuruka handu tari mundu handu kuhuruka na nyumba no mikomborithagia nginya utari kuo ona utari kuo no mikomborithagia ndina itumi ithano ni ingikwirira cia kuhota kugura nyumba teno 5 reasons na nikwenda nyita wega muno nega kanyitage na guoko nikwenda nyita wega muno tondu rimwe ni twaragia maundu maritu muno niwe no niwe yo ni jwe muhuru wa bica ni aramonia ino ni jwe ni tukuonio na ingi ni akumonia uri hana yothe ni jwe ni aramonia na ndakwira tu around 89% ndani kurikiriria no ni kubuka ri turabuka tondu na already kuri mabukite 2 kuri mabukite 3 kuri mabukite 4 kubuka kuri andu mabukite ukauga ni ndabuka 4 2 bedroom 2 na 3 bedroom 2 uguo ndina itumita ithano kira kiagirio kingituma wicirie nyumba teno na wigire haku Nairobi okay ngwambiriria na aciari gwenda na nguhuthire we nguria tiriri we tari we blessing waku ri niri ungiona tare niri ungiciria kona ta wiciragia muno ni angikora kiai kana ni angikora nyumba ungienda blessing waku agakora kiai kana agakora nyumba ingienda agakora nyumba umuigeire ate nende kanyumba cukari handu yete gako ri mundu for inheritance ure ugaga hetu ndurenda kwibanga ri ukore ro abohorere ndeto yaku ni hindi tukite hari ha mutaririe Kagaritu muikora kuru rera ringereni wetu higira tare da guturaga we mundu tugucie rera itakiri nyamu tuhigirira igora disa ciothe we Sam andu ne fiti kura disa ciothe niraikira riu ndenda hinguro ciothe riu arenda hinguro ciothe niki kamuigua arehe thina Karitu ndukimuhorerie atakenegenete kamuigua no akiri na fujo ni yake ora kila tukirihikirio nyumba ndio tutakuganira nile go ndamwira ni aigora kugeirio rugari Sam kezikare hau uguo no anyita horo cio riu ri ndigukwiraga itumi ithano cia kira kingituma ugure nyumba eno kindu kia mbere ni atiriri ungienda we mwana waku agakora kiai kana nyumba ningi ndagakora nyumba yetiuga getiri nindika nyumba nani handu Nairobi handu njikara ona ciana ciaku igithome Nairobi tondu kimahe mathomagire to kimahe matigukiona kuri ndureka ucio ni undu wa mbere na ni ndi wa kwibanga na we wa kwibanga na no ukwenda handu ni ngwenda kabucie kabwe hau undu wa keri so wambe we uria hau we uria tiri tondu riu ni gutiganagirwo induri na ni ukwenda ugakora andu aku ni wamatigira kinduri niki kiungiigwa andu aku no wamatigira atio nae ni makona mundu uyu ni ekaga ate ni eciragia undu wa keri number 2 na very very important nyumba ri tariu ri no igwe ndakora irabukwo na milioni ino we abuke na milioni imwe tugucoka tumenye uria kuri haicio ingi no wambe tondu ni waigwa ciothe gutikiri ya bei gutiri ithi wa milioni ugwe we abuke na milioni imwe okay ndenda gwikithia mathabu mahuthu muno na ninyona atonyitaga mathabu na ihenya muno ona ithe wa njari ari wa mathabu uyu chairman wa mathabu athomete mathabu ki kuirabu chokera mundu no chot me down
Ndio maana wengine wa tatola na wa gun wa Hassan. Nairobi chini magetigo. No utaki uhoro wa mathabu. No, dito mathabu ni mara kuna 18 27 and 340. That is 15 divided by 9. What is equal to 2? No igwa nduramenya. Ya tumya ni undu wake. Nda kuheza kuna ndu wa hota no wa jamia nda guthomithia. Wewe na aja yario. I think of a number. Let me be 7. Niko malamu. Bana bai sir. You are lying. Japo ati kedari. Kumuneza kugaira kende sigana. 15 gaire kenda. Ni ithano. Ago ne ago. Muhe aja. Ni 44. 44k. 41. Wera mahedi we. Mahedi jitamoni ni tumuthomithia mwiri ni 41 ni 41. Nikyo rä ngå kiuga å ndakä mathabu ndikio mathabu nä ndä rakå he ithabu å tarakä hota kuga å rä a no menyage njå kä akombithagia mbeca å guo mathabu ma mbeca nake njå kä ndagä kiuga atä rä 15 divided by 7 ingä å ka atä a 4 divided by 9 divided by 15 divided by 9 divided by 9 so that is 1 point something nä cigana 1 5 1 4 you are very wrong å ndaramenya å ndå no nginya må ikare nake thä å muonie mathabu we å muonie å ndå akå nyita tondå rĩngĩ no akorwo gekagwo guo nona ugeka guo no guo haha rä ugekera kenda na haha 15 thĩinĩ haha kenda ugithane kä rä a harå å coke å rute å kurure ndaramenya nä atä araiga å yå nake tarä igua ndärauga ithabu ndäragå thomithia å rä a nginyagia ngä gaya aya reke nyambe ndĩmũhe mathabu marĩa akũnyita ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ũrerwo ũmbuke nyũmba ĩno na mirioni ĩno ĩmwe mirioni ĩmwe rĩ rĩu ndĩrenda gũgwĩkĩra mathabu mahũthũ mũno ta rĩu tuge nĩ nyũmba ya 3 bedroom hau rent ya hau rĩ nĩ kĩndũ ngiri 50 ngiri 60 ngiri 70 rent ya area ĩyo ya 3 bedroom 50 60 70 depending tũrĩ hamwe ona nĩ twethe average number tuge nĩ 60 okay mirioni ĩmwe ũngĩtwara bengi ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩa ũngĩheo interest rate igũrũ mũno rĩ no ũheirwo 13% okay ũguo mwaka mũgima rĩ ũngĩheo 13% rĩ nĩ ngiri igana rĩa 30 rĩa 60 ona we okay nĩ rĩa 30 ngwendaga gũkũgaĩra na on monthly basis nĩ ngiri igana rĩa 30 ũhetwo 13% ndĩrenda rĩu gũgwĩkĩra atĩrĩrĩ mirioni ĩmwe rĩ ĩrĩa wambuka nyũmba ĩrarĩhio ngiri 60 nayo rĩ ngiri 60 na mĩeri 12 rĩ nĩ ngiri 700 ma 20 ũguo ngiri 700 ma 20 rĩ nĩ return ya 72% tũrĩ hamwe rĩu yũria atĩrĩrĩ ũngĩenda kũiga mirioni yaku bengi ĩkwanĩre 13% kana ũngĩenda gũkomĩti handũ ũramenya ĩna opportunity ya gũkũrehera 72% rĩu wĩke mathabu macio ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga return on investment ndaigĩrĩra mbeca ciakwa nĩgetha niĩ nyoneke okay namba 3 namba cigana we Karitu namba cigana namba 3 nĩguo magweta okay nĩ arabuata namba 1 tauga nĩkĩ namba 1 tauga nĩkĩ namba 1 tauga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere ũngĩenda mwana waku agakora nyũmba kana kĩea we waiga kĩ nyũmba okay that's the reason ya kuinvest ũguo na kĩa mũico kamũigua gĩa kerĩ namba 2 rĩ twauga atĩrĩrĩ mirioni 1 ũngĩmĩtwara bengi ũngĩona 13% mirioni ĩno waigĩrĩra handũ ũrakomborithia nyũmba yaku ngiri 60 rĩ nĩ ĩtuĩkĩte ũrarĩho ngiri 60 rĩ mwaka nĩ ngiri 700 ma 20 ngiri 700 ma 20 nĩ 72% returns tũrĩ hamwe nginyagia hau namba 3 rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũrore ũguo rĩ in the next 10 years bũrũri wa Kenya tũgũkorwo twĩongereirie andũ angĩ mirioni 10 in the next 10 years in the next 20 years tũgũkorwo twĩongereirie andũ mirioni 20 in fact the estimation nĩ atĩ in the next 15 to 20 years Kenya tũgakorwo tũrĩ andũ mirioni 80 in the next 20 years 15 to 20 years tũgakorwo twĩ andũ mirioni 80
85 okay Nairobi ikire igakorwo na makiria ma milioni 15 what does that tell you? Scarcity ya nyumba ati demand ya nyumba igakorwo iguru muno oguo hari investment ungika umuthi miaka 10 iguka ukorwo kiririkana uria wekire ungithie muthi urie mundu wothe wina kanyumba guku Nairobi wagurire kindu 10-20 years ago akutarire bei ya hedi of value na agutarire bei ya riu no wone ngurani na wone what he did wone ngurani oguo and that is exactly what we are talking about. Are we together? Riu ri dreko oguo ni undu wa riu ona maundu mamwe urameka ni undu wa future ukiruthiriria urameka ni undu wa future because you can see exactly what this means in terms of investment miaka 10 undu uri ungigwenda gukongerera ni atiriri number 4 number 4 ni umenyete UN ni rahitukirie andu ayo othe maume kure Geneva wabici ciao ni iroka ciukite Kenya ni umenyete group ya mbere ori ndiri guku ni umenyete demand ya nyumba cio ihana atia iyo ni imwe utuika ati UN is moving their headquarters na their staff moke Kenya na tutirauga ni maroka turauga ni mambiriria guka na what that means okay na baigiri most of the black Americans already they are starting to look for investment huko most of the black Americans they are already looking for opportunities cia ku invest back huko I had one black American urokite wabici marendaga nyumba yothe mayokyo ithe tutigwo na keithui no the issue irariri registration tondu ona andu aria marenda kumagurira ri matiambitie kwa maratathi ma guku na what have you but that tells you what it means in opportunity cia muthemba ucio wera no ukigure ukimiendia uria kwenda riu we no umigure umenyona ni ugakimiendia baadaye okay so I want you to see that picture at the demand area irareho ni UN na the black Americans tondu ni marambiriria kuruthiriria investment thini wa Africa and what that means na ndungiaria horo wa Africa I call dragweta Kenya either ina mbemo kana namba igire kana namba ithatu utanagweta mabururi maria mangi Kenya twibere muno hau twitikagira kure hau twibere wa muico ri uria ngutuma itumithaniria ngutuma ngwire ati ingi consider uguo ri kuri andu ingi muno manenda gwaka nyumba ciao cia gukomborithia no ena milioni 10 kana ena milioni 20 itingirikia apartment ngima no riu haha ri no ukio buke tutano utuweke landlord uria wendaga you are right yes tondu ici ni ukuheo sectional titles cituike ciaku utuweke landlord tari ni ukuona ikundi iria ikoretwo igicokanirira na ni macokanagirira mbeca na ringi riu ni makinyite andu maraigo matikwenda kugura mugunda ringi no muke muoe floor emwe floor emwe ina 3 bedroom executive ina 3 bedroom ina 2 bedroom ina studio muge floor number 6 yothe ni itu na marabatara gwika atia kubuka o imwe milioni no mukirute ire igire to no yanyu mukuri ha mbere gutiri ndu kuri mbere ti gukoroka no mukigire ona igire but I want to show you what this investment maundu maigana matano na bemwe ati wewe yurie ugikenda blessing waku akore kia kana nyumba niki uge investira uhetu opportunity na baigire ndagutariria ni return on investment 13% fegi ni kwetwitikitie very safe muno riu ino ni nyumba uragura ugo tukugeragia kuringithania mathabu mariri njigirire milioni haria na njigirire milioni haha eno eri heaga ki na eri nayo kuheki okay na baitha turi ni ugo ndarageria gutariria andu uria maroka guku na demand ire gukorwo kuo ni uratariria no na uria nakuhoro wega kayora taitara nyita niona ta ndirathikiriria ndagithikiriria okay riu ri na bainya ni ndakwira ati the black Americans and the UN are here na baitha tu ndakwira wega population ya Kenya in the next 20 years tugakorwo turi andu more than 80 million yes estimation ire yes ni urekete mathabu macio no kono nania na ni guchokana thutha muno ni ndihenanagia urekete mathabu mau ri ti guchokana don't go beyond the door ai guchokana thutha no kuri mundu wabu
No niki kirato mohenania ni urekite na nduragikite mathabu mau urahenania niki urahenania niki wewe dikiria jini arauga githauga kila miaka 15 yugukagwa kutwako tukiri milioni 40 exactly ni guoro iga ndindiranga ni tudikiria mera watu ni wabui wa Hassan atia tia kujira era watu ni Hassan mera tuko nayo bisinema era watu tia kujira ati tia kusabania gutiri uhoro tocio athia na mbere na wende akurie we muthuri uti uca kuhenania shot me down tia era watu do not shut me down tia kujira tia kuhuthia ati kunyarara titondu ina miaka 70 ni kifanya ni gitio mundu wa mai ni kindu kimwe ni tangienda uhenanie ni ndikuhenania ni tau nirekete mathabu maguko na Kenya igukorwo ina andu 8 milioni 8 ni 8 kana milioni 8 milioni 8 athuri makwa mariga na hwe milioni 8 urekete mathabu tauri no guoya igua ramenya zako ni ndodo wapi leo ndio bani itakuwa wiru new 3 golden bells ina doigana no yenyeiro 097 giteiji aige muno ndutu na ino ya promito itagwo sukari hates sukari hates ino royal hates sukari sukari ndikire haha uguo haha sukari leo gwenda ukwira atiriri sukari ndo kya karjibia kiarie ndanyita we mundu turita Nairobi riu ri number 4 ni population ndeithagia iregi kugukania ni urumu na kana teta ni henania ya kuherania ndiheranagia na ya mwisho ndakwira atiriri kuria ndumendagwa kanyumba apa kwi mundu iguaga ngatuika radiro tuikaga ndihindu ngirihia no ni mbeca iria wina cio ri ringi itingikigana kugura kia Nairobi iyo na wake nyumba ciaku cia gukomborithia no haha no ukio buke ta 4 3 2 ona ndino ukiambiriria hau ukimenyaga atiriri ugikona wake tu 3 bedroom twiriri ndukimenya haha ni ndio raigana ria kwa ria twendi wina igana ria kuria twendi comfortably mugiko mwe group mutuike mwabuka furo ngimari mutigo gika mathabu muone mbeca iria mucokanirie cie hamwe mutige gituika ona nywe marandirodi ore mungenda gukorwo mugika so gukwira gwenda kugweta the opportunity that stands jori atiri mundu ari bukaga ati kubukwa atia icio na ndrenda andu maranirie nani ni ngukuhe namba mundu kwenda riu ofeyo ona riu handu akuhura no uhure ria itu ya wabici no ni ngukuheria niko kuheria karia ngogeheaga ka nyumba niko ndiandika na ko message mundu kwenda nini ndina uhoro ha nini ndindiraga na mundu nigetha ukanjitia bank account kana ni ukumekirira ha mundu kwenda kuvuka no riu ri this is the good news ni mawega iguru ria mawega macokaniririe kuri mundu ngiuga atiriri fine ino Jimmy ri ndabuka ri mundu nake utarefangite na ni hindi igwa ria mbere na ndaigite mbeca ri angiteithika atia we have good news tondu ni turambiriria royal hates igi haha kirigiti already ginyagia na ni twambiririe kuhariria ground na tugeka ginyagia perimeter wall ya hau riu we urenda time ri ubukeyo na magana maigana 500 na ni itigakorwo cie thogora ucio ciathiathia na hau kabere mundu abukite akembiriria tire tugaga tutanambiriria thogora ucio ndugakorwo ri undu uyu ukiuge atiri eno eri ndiri eno buke na milioni eno turambiriria no muthingiri eno buke na 5 na ithuĩ ni ngwiraga ni delivering the promise na igwe ni twarikiriria eno kuri magite mweke wa kubuka eno mbere riu turauria uhoro wa eno njeru ubuke na magiri magana maigana 500 kana ukoya 2 bedroom kana ukoya 3 bedroom kana ukoya studio tona tukumiaka ota ici andu demand iria menayo muno ri ni ya nyumba ihaine ni ya nyumba ihanaine kana ukoya 3 bedroom kana ukoya ki we menyaga ni wamba gwika atia ko secure no secure are we together tariu ri uyu ni mundu urenda guthi kumiona na ni mundu ramenyete riu anjuria pin
Good afternoon, sir. This is Amagi from daughter to Shiko from USA. I'm with grandma. I want to go to Royal Heights. Eno haha. Na nigetha witikie ri ngumucokeria uri haha. Ndimutarire ni njui arenda guthie na hau ni ha. Ke ndimucokeria uri haha. Manjuki no igua. Waigua horo wa Royal Heights atia? Unjitikirie ndimicokerie turi onia. Ndimutaririe. Hi Magi. Umefika wapi? Yes, Northern City. Good. Ukiwa hapo Northern City, unaona ile nyumba mrefu hapo, unaiona hapo? Sorry? Yes? Nikiwa hapa Uhuru Kenyatta. Huku kwa Northern City ukiwa hapo, kama uko hapo kona. Una ile nyumba unaona mrefu sana hapo? Kuna nyumba kadhaa, kuna mrefu iko na brown. Yes, exactly, chocolate brown na iko na ban umeiona? Enda hapo utafute mtu anaitwa Maina. Umwambie umekuja kuona nyumba. Hiyo yenye imemalizika, inakaa kumalizika. Exactly, hiyo. Okay, floor ya ngapi? Either we enda tu uone yenye tu utaona, hata show house unaweza enda uone. Okay, niita mtu anaitwa Maina, mwambie umetumwa na Jimmy. Okay. Asante. Sawa, asante. Thank you. Ni horo gukuheaga. Ndu ucio ni mundu rathie ku. Ucio ni mundu umenyete, riu athi hau kuona. Riu ri. Ucio arenda 2 bedroom. Nyanjirite arenda 2 bedroom, atumetwo na mamu wao. Arenda 2 bedroom. Ha ni gutharana. Riu ri Boiga kwenda mundu nake no te ukorwo akigia na opportunity eno no abuke ingiciro kwa bona akiri. Ici ni kwa already twambetie ndirakwira already undu wiho. Tuthondekete nginyagia perimeter wona everything. Haha nona Kiambu Golf View. We Kiambu Golf kireri. Nona haha gatagati no gathindigwo na kirigiti. Hena Kiambu Golf. Hau right opposite. Turambiriria hau. Nigetha riu ukiugia atiriri ino kaundu kena ihenya ria gugika ati. No kibuke rero. Kibuke no. No ino na erabuko na maigana. Na ni ici ni iria ciiragwo first come first served. First come first served. Ku ni mundu aikore hau no waigua opportunity no hure thimu hau. Riu ri kwi mundu kwira ni akwendete. Tuke mwena ungi. Tuti kiru kinene riu agikugurira gikonda kugurire. Ni akugurire kamuci gaku ikarage nako. Kugurire mwire buke no nditindike hau hangi kuriha. Njitikie kuri undu ureka ate. Uranjira. Uragweta. Buke no. So the opportunity is there. Na tukumihingura only for 30 days. Of course ni jio ne gukure buke to mbere. Ni rakiurio ni andu aingi muno. Na ni jio ne gukure buke to kinyagia mbere. Nigetha riu kumania na hau we wona wa buka. Dafo adire twaria kudamenya no abuka ru tukambiriria kwaria horo wa payment plan rere tukuhe kaida kaigana ate nigetho pick the payment plan iria twikirite mundu kuri mundu rauga heo mieri 3 kuri rauga heo mieri 6 kuri rauga heo mwaka umwe andacio ndi matingikihana no mundu mwene ya mbeca ni ndihana ine na riu kuri mundu kwa miaka 2 payment plan ni different kurikera na kaida karia gwika atia no for now ni iria itagwo first come first serve. First come first serve. Akoro tiyo ni kweri agi no she available but it's now ready for Royal Heights. Kiambu is ready. Riu ukiandika hari ari nginyagia ukinyandikira ka message ni ri mundu kwenda kubuka no account to kumuha haha ari ithu hatiro ndu akuria twari nawe hau nginyagia tukiambiriria ni kuririkana nginyagia tukiambiriria kuruta mahira macio twari nawe mundu kwenda kubuke no na that 1 million kana million igiri kana uri ungikorwo wibangite na ni ukunjira ni cigana ukandika ni cigana all that ly wona warikia kuri hari ni wona wandomire yo nganeana kuri andu itwarigo nigetha ukaheo ofareta wona waheo ofareta ukauga ni ndrenda 2 bedroom kana ndrenda 3 bedroom na ndakwira wa studios ni 35 square meters okay kindu gigwitwo 3 bedroom 2 bedroom ona ni nyandike haha by the way ni nyandike haha 2 bedroom ni 65 square meters hiyo nyumba nene muno 3 bedroom ni 100 square meters then 3 bedroom executive ni 125 square meters mathogora ringi ni 4.5 7.2 10 and 10.9 na baadhi mwiga ni gutwe na begi na we wigire riri kanyumba ni mundu inukaga omeru ri
handu agutwikaga hingo ciothe urathio miru ona ningi ona riri ona ndora ringi kwina ndingi muno atiroga na meja ya bururi oka guku Kenya no nginya abuku akombore nyumba nyamwira mini riu nyamwira mini tauni handu ukohuruke thiku ciaku ucoke uthie riria utari kwe nyumba yo gakomborithia utie mundu ramenya uri guku na uti mundu ramenya wi guku ona andu aria mendaga tu private office mwandu aria mendaga tu private office ate handu ungithie hangi utwike ni ukuhurukira ri wi tundu twaku ri ndukuoyaga studio yes you are right na bad mu tuhuthire 0729506506 iyo ni ya wabici na no mahuthire yo no ri mundu kwenda kunyandikira anyandikire akenda kuriha kana bank account ri na no tumekirio na mundu kwenda kubuka ri ahuthire karia gakwa njugaga ni ka nyumba ndikoragwo na kuhingo ciothe no ahuthire karia gakoragwo ka nyumba ni 0758 759 874 0758 759 874 that's beautiful kauri no kwihoa ingihoya tondu ndindaga tumicamanini hata kuhoro kori kajimia taroya ri wanyandikira ka message no ndigucokeria we bukite kana urabuka Royal Heights Kirigiti kana Royal Heights Sukari Royal Heights Sukari ni area eridi Royal Heights Kirigiti ni erabiriria area ni matano ino ridi ni milioni 1 good no anyita ndo Karitu Oria njoki uria anyita nie niwe nyona atanyita mathabu wanyita ati uhoro igio uhoro acio anyumba twaria haha kuri nyumba irendio kuria angako ko nyumba irendio ciakitwo igaku ni ati nyumba ire na ita milioni 1 Isi ndio kahora good ni anyita mundu utanyita gondu nikamuigua tariu ndananyito naki nirahenania tamwira ni wanyita tamwire uria we wanyita kamuigua tondu arauga ndunanyita wanyita twauga atia wanyita atia wanyita atia ako nyumba ya rutai uko wachete kumira idano ako kamuka mweli ako buriyo milioni 1 wako buriyo tamutariria njoki uria twauga baba Kagoni arauga atiri ha nyumba ciakitwo na nyumba yo uguta milioni 1 icio ngina uragio kahora kuringana mukuiguithanira ugo nyumba ciakitwo ndi kuria ndanyitaga inde ndiakwira ndanyitaga urenda cokoro maitana niki ukaigua ina wa matukatiguo ukaigua na hena nyumba hena 3 hena 3 bedroom executive uga thutha akwa nigetha tuthito nyitanite 3 bedroom executive ndukiugio guo good hena 3 bedroom hena 2 bedroom hena 2 bedroom na hena studio studio ni ta iria twetaga cia 1 bedroom iria koragwo ni temwe igaitwo o gacunji gakorwo hena kitchen area hena ha gukoma hena haria hangi uguo hena living area uguo igaitwo uguo nyumba niyo ndaihu muno Sukari iyo ndigucia nyumba ingi ndaihu kiro ni ndonaigua orori mundu we ni ukumite mundu urahura ni hindi arori hari ndrona ihana teriki Gurvati nyumba yo takorva ikumiri ni ura kombori nyumba cigana imwe ni ta kindu ungikombora ta ya 3 bedroom uri komborithagia kindu 60 o mweri na ni room kana 70 3 bedroom ugukomborithia 60 to 70,000 ha mweri aginyita na kobo no muru ukiona obia nyingi ukimira ko ngoya tibe jani andu nduthi niguo marakombora ni mundu arigitwo mucara munene ana mundu anduthi ndangihota gukombora mundu hana ate anduthi anduthi ahota atia agikorwo nduthi athi neo na ngirigari etano iyo ngari yake no kumagia kwa ya kuigwa acha na nyenda kumuona ke mundu anduthi athondeka mbeca ta cigana muthenya no ige cia kuria we no abahuthia muno abahuthia muno mundu anduthi icio ni kurugamira riri uri ugithira
hado ke barua kiama si magana mugwanja kama nana ite ni cio urenda kuwa mundu wa nduthi no undu mwe na guthie kibarua mundu wa kibarua ena mbeca nyingi tondu enda wakinyua maguta atiriri urenda kuwa mundu wa kibarua arihagwo mbeca cigana muthenya wa kibarua gwitu wa mahigai ari tera itini ci 1,000 tondu anduthi akuraria taki ole iyo cia kuria 300 500 Noti kuwa kwa tete mbeca nini acha no muthenya ni iyo cia kuria kamuigua atire ana kuga nikinya tumuhuthia andu anduthi uguo aya ndiko thira mahuthia kani uria kuri ndari uria kuri na ndio twina ndereba mweru kana mundu wa anduthi tuma wa 300 umwe tagi 3 hwaini au weciaga kaiki kamera anduthi o huri ageciona riu ni mumenyete Karitu ni aratuikire ndereba atuike ndereba ko thijaga atego Karitu ate Karitu no atukire ndereba ni ndire kesi ni ndike ko hora sense kana tigo ndahainania ogere ngoro Karitu ko umelia gia no umelia muranga ni kukumelia muranga ya Karitu nyingi no kumenya barabara barabara ni ukumenya ici ciumirite barabara nene ya muranga Digikirigwa te para kuma muranga ya ukamuranga na kile na simeki ke mama kauna wikite wega muno agikono menyete agikono ko ona ni akumuinukia umuthi ogani ko mura masigi no ndumere ni ukumainukia umuthi ko kwinukire ndire pore awali ile tondu riri ndumakue hanini mamenye wikire niki kamuigua raugaca atinde ngwenda gukuo niki arahuthio tereba waku ta muri uyu ithira tigakiuga ni ari ndereba na ndangihota kurumia nginya ngari atira akiuga ni ari ndereba wenda urumie ngari gataramenya maundu njuria nie kamuigua thina ni ndiroria atiriri tukaruta hero marua mandire kwa ni andu ndungigua uyu ni ndereba uyu ni ndereba ndiwe no ngienda we chairman ndiwe ngienda kuguthukio ona uguete ri ndoma kaigwo kuna igwo no hakakwini ndoma kaigika tiona ile njuki ko tarete kio ni ndereba ka tarete kia urete kio ni ndereba ni njuki ni kigira tuma muge na nganja te Karitu ndereba tona utereba mundu kuhithia bundi tari no ona riria twandariria mwenda guka riu ringi tugithie handu miako-ini kana handu turacemania akire Karitu kumurehe ni akigerete ego Karitu nego turehe Dijako murehe tuthie haria mone ndio marona tari itheru tuthie haria haria makue hanini mone tuthie yukira ndiye uga mwana uria ke ukirugira ku ngoro ndiria haya kaigire haha uguo kiria mbehere hanini uguo ndereba koko sema man Karitu's Chronicles juki gira haha please Kagoni yere gwikatiri with all humility gira haha wata utukua o ndaretikira guingira ndereba ho mbere ndukiingira hau no urekodi ndikingire uguo na we magego marathire ku nago ni ma tugerete ukiro tige njohi ni uregete tigana mundu tigana njohi biu ni yathie ya iguge hau
Mutigethie. Kone Karitu. Riu ri Karitu. Na ithuĩ tũrakĩririkana nĩ waririkana Wakoka na hau njokevu icio. Riu wambia menya atĩrĩrĩ. Nĩ twambe tũiguanĩre haha. Hano aranga break wĩkĩra ngi ĩno. Kirasi. Haya riu ri kahora nigetha mamenye Nĩkĩtaracokia. nĩ njega tondũ ndũrurumĩtie riu kinya break thĩinĩ. Rekei ikire maũndũ mothe. Rekei ikire maũndũ mothe. Haya abotigio kahora. Botigio ndĩrenda gũkũririkania tondũ tũrĩa ũtoĩ kahora. Nĩ ũkinyĩte break? Nĩkinyĩte break. Haya riu ikũrũkia ĩyo kahora. Nĩ hihinyagwo hau nigetha ĩni good. Exactly. Tũrĩ hamwe. Haya riu ũkinyĩte break thĩinĩ rĩ ĩkĩra ĩno drive. Kahora. Riu ũrekie break na ndũgakinya maguta ũrekie break. Rekia kahora. Kinya break kahora good. Rĩngĩ thiĩ kahora. Rekia break ũkũrekia break. Good. Coka gwakwa. Coka gwakwa piũ. Good. Mũndũ ũcio nĩ ndereba kati ndereba. Nambia arũgame hau kidogo. Good. Jimmy, kesa muikare haha. Arakimenya. Gĩakonya kathiũrũ kare. Haya. Nĩ wathiĩ kahora. Haya tũthiĩ rĩngĩ kahora. Mũndũ nĩ atwarithirie ngari ni. Gĩthiũrũ kau. Kahora. Ũmenye ndagate. Kathiũrũ gaka ndĩgonye. Kahora. Kagonya kahora. Good. Coka gwakwa hanini, coka gwakwa, coka mwena ũyũ ũngĩ hanini ũguo. Good. Gwakwa kidogo, gwakwa, coka na gũkũ kidogo. Good. Coka ũguo. Ũkinyĩte break ũkahora tegũteng'era. Mũndũ ũcio nĩ ndereba kati ndereba. Nĩ ndereba mũndũ ũcio nĩ ndereba ni. Mũndũ ũcio nĩ ndereba kati ndereba. Nĩ ndereba ni. Ũraigua atĩa wĩ ndereba? Wega biũ. Nĩ mwĩtĩkia nĩ arĩ mũrehaga ndarĩ mũrehaga. Wega tũrahao akĩrĩ ndereba. Njũkĩ ũkuga atĩa? Ndĩrona. Nĩ ndereba kati ndereba. Haya kinya break biũ. Coka mwena ũyũ. Coka gwakwa. Kinya break thĩinĩ biũ. Kinya ĩrũgame. Good. Mũndũ ũcio nĩ ndereba. Nĩ ti ndereba biũ. Gũtwara ngari nĩ kũhũthũ mũno. Nambia ndĩmũrutĩre ĩno anyite ĩno. Nĩgetha ahote kuona wega mbere. Rĩu ĩyo kinyĩte nĩ maguta. Ĩyo ya gatagatĩ kinyo ya gatagatĩ. Ĩyo nĩ maguta. Rekia ndĩrenda ũhũthĩre o kũgũrũ kũmwe. Rĩu kinya break. Ĩyo nĩ maguta. Kinya break. Ĩyo nĩyo break. Wanyita? Ĩyo rĩu nĩyo gũkinya ĩkĩ break. Kinya maguta. Kinya break. Kinya maguta. Kinya break. Haya ciothe ikinyagwo kahora. Ta kinya break hani? Ĩno nĩ break. Ũtekũrekia hani? Kahora. Good. Taguta taigĩrĩra kũgũrũ kũigĩrĩra tu. Gũkũ. Ũrekie ũkarekia. Mwĩrĩ ũmenyingĩrie. Abotige. Akiuga ubi atĩa? Akiuga tarĩ gũkũ abotige tarĩ kinyĩte ũguo rĩ. Abotige na nĩ kuona. Nĩ kuona kinyĩte hote kinya ũguo. Ndũkũgũithia ngari. Ciere abotige rũgamaga ũguo kwa ndũĩ ngari. Rũraruta rĩu. Rũraruta nona. Rũgamaga ũguo. Terera ũrutwo we ndũĩ ũhoro wa ngari we. Ndũĩ. Atĩrĩ ikinyagwo rĩrĩ o break peke yake. Abotige. Kinya break. Kakarito uba. Abotige yo kinyĩte ũguo. Tondũ nĩwona ndareka atĩ. Toko mũtarĩrie hau. Aca. Ta mũtarĩrie. Uma. Aca tia kũmũruta nĩ mũtarĩrie. Mũtarĩrie amenye. Mũthuri ndarutagwo igũrũ. Rekia, ndũkĩrekia rĩu haha. Abotige. Rĩu wanyita ũguo. Mũtarĩrie rĩu. Rĩu mũtarĩrie teu. Kinyũkia break kahora. Kinyũkia break. Wakinyũkia. Wakinyũkia. Nĩwona ndoĩ. Ndakinyũkia.
Nĩ ũtaarĩrie ũtaarĩrie. Kikinyũkie breki. Koromete breki hau, koromete kĩndũ hau ũrĩa. Rĩu nĩ nginyĩte breki. Ndũĩ ũhoro wa gia. Ndwĩkĩrĩte ngia. Nĩ arimenya. Amba mũtaarĩrie akĩrĩ mũtaarĩria ndũĩ mũrutwo mwerũ. Nĩngĩhoria. Ikũrũkia. Kinya breki. Breki. Kinya thĩinĩ. Ora nĩ maguta arakinya. Maguta arakinya. Rĩu nĩ ũguo njega. Nĩ ũguo nĩ njega. No na atũrĩte atũhenetie nĩ gũtwara ngari ndũĩ. Nĩ kwenda kũruta ngari. Ndakwĩra ũrĩ kwehereria heraragia ni. Ndamũkua. No akua jibi. Ndigũkuĩte kũruta kũrĩa. Mũratha kana Karitu. Ndamũkua rĩu. Ai. Ndamũkua jibi. Ndwatũkua. Rĩu makahora. Rĩu nĩ njega rĩu nĩ horo. No thĩna wake nĩ ndame atũrĩte henanĩtie atĩ no atware ngari. Aca. Harĩ hau ndakũhenia. Aca. Harĩ hau ndakũhenia. No we ndũĩ gũtwara ngari. Igua ndagĩũkĩria mũkua kũmũruta kũrĩa. Keka mũigua ingĩre ũtanarurumia. Ndagĩoka. Mahingũra marango hau. Abotiga gũthiĩ. Kamũigua arakĩenda kũingĩra. Reke ngĩthondeke gĩcicio. Haya, rĩu nĩ ũkahora. Ndũgũkinya maguta ũkinya ũkĩ? Breki. Breki. Haya, he kaũndũ kangĩ ndĩrenda ũnyite. Okay? Tarora harĩa tũrathiĩ kũingĩra. Nĩ haceke. Ũguo no nginyagia ũthimĩrĩrie kahora. No ndũgũkinya maguta ũkinya ũkĩ? Ũkinya breki. Kũndũ wakinya maguta. Nĩ twanyitana ũguo? Haya, ĩkĩra gia ũrĩa wĩkagĩra. O ũkinyĩte breki. Good. Rĩu rĩ kahora. Rekereria breki kahora. Kũrekia. Kinya breki thĩinĩ biũ. We Jimmy. Atĩrĩ amba ũke we. Ũyũ atũrĩte atũhenetie. Ndũnginya gũkua. We ũherenagia nĩkĩ nĩ gũtwarithia ngari? Jimmy akĩrĩ haha. Ndamũruta kũrĩa. Kũ? Kũrĩa. We rĩu wĩ ndereba. No wĩ hau gagũkũnengereria. Nja ĩna njũkĩ. Ĩna njũkĩ nĩ auma nayo. Wĩna ngũbia. Kengũrutĩre. Ĩna njũkĩ nja. We nona we timakuni macio rĩu ngĩkũruta kũrĩa Karitu. Ũka njũkĩ haha. We njũkĩ ndĩrenda twĩke mathabu. We rĩ gatagatĩ ga Karitu na Kamũigua nũ wona arĩ ndereba? Nĩ ndereba. Andũ acio. Rũgama harĩa. Rita rĩa mbere kwĩnyitĩra ngari. Ũyũ. No ũyũ agĩtũrĩte igĩte nĩ ndereba ũyũ. Ũyũ na emenya na ihenya. Amba ũke we amba ũke. Rĩu ndwera tũtuithanio cira nĩ njũkĩ nowe uma cira. We rĩ ũyũ nĩ atwarithia ngari. Ũmenye ũyũ akoretwo akĩhenania. We na njĩ mũritu. Gatibara mũgi. Twakũnengera ngari haha warĩ. Haha wakĩnengerwo ngari. Niĩ ndiũĩ mũratũrakũ. Tigai twekaga atĩ mũndũ. We njũkĩ ũtoka. Rĩu we njũkĩ ũka we kũringana nawe rĩ. Aporere. We njũkĩ ũyũ nĩ atwarithia ngari ũkĩonaga. Nĩũyũ nĩ atwarithia ngari ũkĩonaga. We wona nĩ watuĩka ndereba mwega. Rĩu ũrĩa mekĩte Karitu ena gĩthomo kĩnene. Tũkĩruta gakĩrutani kũruta gakĩruta. Koguo ũyũ ndoĩ nĩguo ũroiga. Tigakuga ndiũĩ. Tigakuga ndiũĩ. Rĩu Karitu na amene na ihenya. Rĩu nina nĩke ndute woni wakwa.
Karitu nĩ atwarithia ngari wega no ũyũ nĩ kũhenania ndoĩ Kirutagwo kahora katoguo. Tego mũhũthia. Ndio kirutagwo kahora. niĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda wĩtĩkĩre nĩ rĩrĩ atĩ ndũĩ nĩ ũbatiĩ kũrutwo nĩguo tondũ tuiguithanie ndũrĩ watwarithia ngari na ndũĩ Ndio ndira twarithia ngari ndahenania. Gĩtuo. To nĩ ũtwarĩte. Tondũ nĩ ndamũkua kuma harĩa Karitu. tũtĩaria ũhoro wa gũtwarithia wanatwarithia ingĩ tiga ĩno Ningĩ. ĩno wake nĩyo waremwo Karitu no na weka mũigua taramenya gũtwara Kagoni waku Aramenya. Yakimenya niki. haya reke we nĩwona ta ũĩ gũtwara Ndio gũtwara. Ndiye gwĩkaga. tukĩũria Jimmy woni wake Ni ndio gũtwara nĩ Jimmy. Ndimurutĩte kũu guothe. nĩ wageria. haya mũkwanjĩ ũyũ Ndio murutĩte kũu guothe na ngari ciothe. Rĩkĩrĩria tabarĩra. Ndio ngĩtarĩ kare. No ngwĩte na ndĩraingĩthia no ndiramuona rĩ. Gũtwara ngari ciothe ndĩratwara ciothe. Ndũngĩhota. no rĩu twarĩkanĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria atĩ we ndũĩ gũtwara ngari nĩ hĩndĩ ũgũbundithio Tiga ngari we nawe. ndũgĩtĩkĩre nĩgetha ũrutwo ũkĩrutwo atĩa gĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra ndũĩ Ũkĩrutwo atĩa? Ũkĩrutwo atĩa? Rĩu hau ngari tĩri nĩ gũkirutagwo kahora. okay nĩ twetĩkania nĩ ũkũrutwo ĩtagwo refresher course ĩtagwo kĩ thank you tũgacokia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa twana hamwe na ithuĩ tomorrow gũkũ pika twĩna ndereba ũrarutwo na njũkĩ harĩa ũguo na tũgacokia ngatho cia manyamũ thank you Jimmy Nĩ tũrĩmenyo kahora. Nĩ kugumira nĩ menyete gũkena mũno ngagũkuaga. ũkuage ũũ Jimmy. Ngĩkua tiga gwĩtigĩra. so tũgacokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ tũgũtige na imwe cia tabarĩra na nyũmba citũ cia Promito ũrathimũ ĩno 0729 506 506 ona ũkĩgũraga no wĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe kwĩna mũndũ ũngĩ Jimmy ũngĩciria rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na gwakona tũkĩenda ici ingĩ ona rĩu mũndũ kwenda andũ mathiĩ na mbere kũhingũra construction account mũndũ ũrenda gwakĩrwo gwake ĩno tũkũheanaga mweke wa mũndũ ũtũrĩte endete kanyũmba gake ga kũgũra tondũ ndarĩ na kĩea kana hihi ona akorwo na kĩea nĩ akwenda gũikarania na andũ arĩa angĩ kũrĩa andũ marĩ rĩu ũcio nĩwe tũkũheaga mũndũ wa Royal Heights sukari na Royal Heights kũrĩa Kĩrigiti o irio ũngĩenda gũcagũra namba ya thimũ ĩrĩ harĩa ũtũra tũgũtarĩirie matige na mbica no mũndũ ũkwenda gwakĩrwo gwake still nake tũhũrĩre thimũ o yo maheaga 0729 506 506 acagũre nyũmba ĩrĩa angĩenda gũcagũra ona aya angĩ othe no nyũmba macagũrire ro ta icio. Thank you. Yes. Asante sana, thank you, God bless you.